Mukawa-inĩ ũmwe mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru ni kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga agĩire na gĩikaro kĩa mwanya na magavana matanyihire 20 arĩa maranyita mbaru mũbango wa Azimio. Muoroto munene wa mũcemanio ũyũ uma gũbanga itemi rĩrĩa gavana ekũnyita kambeni-inĩ cia Raila na mũndũ guoka nĩ kũiguithia mũingĩ ũkamũnyita mbaru rĩrĩ meharĩria ma gĩthurano twerekeire mathiĩte na mbere kũnyita thing'a. We are keen to lead Azimio's team or Azimio team's aggressive grassroots mobilization in every county, all the wards, through peaceful and progressive campaign. Governor thutha wa ũrĩa ũngĩ meranĩra gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra thabarĩ ya Raila thingira-inĩ wa iregi nĩ yakinyanĩra, amwe ao makĩiga keheri-inĩ nyota ciao cia gutongoria bũrũri na kuga megũtindĩka kioneki kia Raila. We have also pledged that as we go back to our respective counties, we are going to ensure that we mobilize our people to the man, both to register as voters and also to ensure that in the coming elections we are able to put our vote where it counts. Consulted my people in Makueni on Thursday. We had a meeting from the entire county of our leadership, and they gave me the go-ahead to support Azimio. Kurigana na magavana ya Raila niwe mwagĩrĩru gũgatwarithia na mbere harĩa mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agatigĩra kuona nĩ monete wĩrutĩri wake harĩ gũtetera ũkinyanĩria wa ũtambũrũkia wa mahinya. Found a person who can actually protect, defend devolution. As governors, we feel strongly that devolution will be safe, or will only be safe, under the hands of a Raila Odinga-led government. Mwena-inĩ wake Odinga nĩanĩrĩire nĩharĩirie kũrutithania wĩra na magavana gũkũ akĩranĩra gũkarũĩrĩra ũheani wa kĩgĩna makĩria makaunti-inĩ angĩgathurwo ta mũtongoria wa bũrũri. Together with these governors, we can be able to improve service delivery to our people. Akiarĩra kioneki gĩake na mũno harĩ ũthii wa na mbere makaunti-inĩ, Raila ihinda-inĩ rĩu nĩokĩrĩire mũnene wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kumana na mũbango wake wa gũkĩria arĩa marĩ ũkĩa-inĩ, akiuga nĩ ũng'ethanĩri wa arĩa matarĩ na itonga arambĩka. And to unite our people, that the people become one, irrespective of their status in terms of wealth. Thutha wa mũcemanio ũyũ wa Naivasha, Raila atanyĩtwo gũcokereria kambeni cia gũtũngana na mũingĩ kũrĩa ekũrora mwena wa Migori, gũkũ arĩ kũmwe gwa kũrĩa koragwo n'ũnyiti mbaru mũnene.